Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV. Nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ndeto iria tũrathiĩ na mbere kwaria ndeto ciĩgiĩ ũteti. Ũririkane na tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia rĩ Togno Togno kana TT. Ũngĩenda kũnjarĩria kũgerera mũtambo-inĩ wa Twitter nĩ @PresidentKĩrũma, mũtambo-inĩ wa Instagram nĩ @PresidentKĩrũma, mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Togno Togno. Ũngĩenda kũnyandĩkĩra marũa kana email nĩ tognotognott@gmail.com, tognotognott@gmail.com. Na ũngĩnyandĩkĩra thĩinĩ wa Gĩkũyũ Television thĩinĩ wa Facebook, nĩ ngũkorwo ngĩrora mawoni maku na hatirĩ ũndũ tanganja, nĩ ngũkorwo ngĩmathoma nĩgetha tũmenye maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere. Tũgĩcokereria bwana Mbũrũ wa Kĩmani, na ũnjĩrire we wĩ chairman wa Hustler Nation Movement. Yes. Na nĩ twakorwo tũgĩcira maũndũ matiganĩte. Nĩ ũreciria hihi bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ gũkorwo na ũndũ wa mũndũ kũhũthĩrwo agacoka agateo? Kwa mũhiano, ũgatuĩka we nĩ wahũthĩrwo kĩama-inĩ, mũgĩaka kĩama rĩrĩ, kĩama gĩoka kwagĩrĩra, ũgaikio nja. Kwa mũhiano, nĩ tuonire CS mũhurũku wĩra ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri agĩthiĩ kũrũgama Laikipia governor, akĩrwo nĩ president wĩra wĩho amba ũtige kũrũgama tondũ ndĩ na wĩra waku. Aracoka aramũbuta na aramũikia nja. Rĩu nĩ mĩaka 2 ekũhũta enja. Nĩ ũreciria bũrũri ũyũ nĩ ũkinyaga handũ mũndũ akahũthĩrwo agacoka akadampwo? Nĩ gũthiaga ũguo, tondũ na ithuĩ twanakorwo ciaca-inĩ rĩ, twanerĩrwo indo, ũkaruta, ũkanyita okorwo nĩ ta mũmbunge, ũkamũnyita wega na agakwĩrĩra indo. Wona athiĩ anyita gĩtĩ rĩ, ciaca itiagaga ũguo. Koguo nĩ mũndũ angĩkorwo we nĩ ũramenya harĩ mkataba mũngĩkorwo naguo, ũka make sure wĩho, nĩ mwandĩke, nĩ ũndũ ũngĩhota nginya gũtwara nginya magoti-inĩ, uge harĩ ũndũ twaiguanĩte na mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ. Tondũ kwaria mataithuĩrĩ, ta rĩu niĩ ndĩ wa Kamũkũnji rĩ, nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno, nĩ nyonete maũndũ maingĩ, tũgatũmĩrwo, ũgoka kahenio nĩ ũũ, ũkaigua ũguo. Koguo maũndũ maya matiagaga ciaca-inĩ. Ĩĩ, andũ nĩ matũmagĩrwo, twanatũmĩrwo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo andũ othe a Jubilee arĩa mekũrũgama na kĩama 2017 rĩ, tũcapote nginya andũ arĩa magũtunya nginya gĩtĩ hĩndĩ ya nomination rĩ, nĩ tũkũheo mawĩra 400 rĩ, nĩ twaheirwo andũ a Jubilee? Tũtiaheirwo. Ipende mawĩra macio mathire kũ? Tũtiaheirwo. Githĩ tikĩo ndĩragũcokeria rĩu, tondũ warĩ wanjũria kana andũ nĩ matũmagĩrwo na magaikio dustbin-inĩ. Akĩrĩ guo Jubilee yatwĩkire, yatwĩrĩire twĩ Bomas na twĩ kũrĩa kwa mũnene witũ, na magĩtwĩra inyuĩ nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩkorwo na majority, tũtikanaume ona ũngĩgacindwo wega, wetha nĩ wacindwo na wega kana ũru, ndũkaume kĩama-inĩ. Kĩama-inĩ. No reke ngwĩre, arĩa macokire kũneo nginya tũ nominations kana tũmawĩra twa board handũ kana kaũndũ o gothe ka ũtongoria handũ, ti ithuĩ. Na rĩu ũngĩrora database ya andũ arĩa othe marũgamĩte Nairobi, hatirĩ, nĩ andũ anini mũno maheirwo mawĩra. Kĩrĩa kĩa twamũirwo mawĩra rĩ, nĩkĩ to ũrĩa tũtiagĩtũmĩrirwo na tũkĩrĩha mbeca nyingĩ? Kwanza twarĩire mbeca nyingĩ mũno, 50,000 MCA, 500,000 governor, ũcoke we na nĩ mbeca, we nĩ hasara, nĩ ũramenya ũrĩa mbeca icio nĩ ituturaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ maririkane Jubilee nĩ mwatũhĩtĩirie. Na Jubilee nĩ yerĩire andũ stadium ithano. Aha. Kĩarĩ o kĩrĩro, kĩarĩ o kĩranĩro tu kana? Eke theke hau, tondũ wa rĩrĩ, andũ andũ rĩu tabu yerekeire gũthira. Eke ngwĩre handũ hau rĩ, okay, nĩ tuge atĩrĩrĩ, stadiums icio nene rĩ, itirĩ irakwo. No he stadiums thirikari ĩno ĩthondekete haha na haha in a small magnitude. Ĩ na ti icio nene twe expectaga, nyamũ nene ta iria tuonaga kũrĩa rũraya. Na icio nĩcio nĩo nĩcio nĩo marĩ matarajio ma Kenyans, mone nĩ twagĩa na iharo at least bũrũri wothe, nĩgetha ta rĩu AFCON ĩrĩa yatũ yatũ yorĩire haha rĩ, nĩ ũndũ wa kĩgithĩ, tondũ wa iharo. Nĩ iharo. Kaya nĩ ya mũtwĩragĩra, nĩ rekei ndĩmũrie, mũtwĩragĩra kĩndũ na mũgaka mũkaga gũkinyanĩria nĩkĩ? Mbeca ti cianyu, mbeca nĩ cia mũingĩ. Haya, ndĩna kĩũria kĩngĩ. Mathomo thĩinĩ wa Kenya nĩ ma tũhũ? Basarĩ nĩ ciake iheanagwo? Ah, kũringana na ũrĩa njũĩ, ta ndĩ mũciari, thirikari ĩrĩhaga kĩrĩa mwana aratũmĩra. No he maũndũ mangĩ mũno maingĩ thĩinĩ wa mathomo. Ta rĩu mwana e boarding rĩ, mwana e boarding nĩ akoragwo na matumizi maingĩ mũno, na hau nĩ kĩũria kĩrĩa tũtindaga na ithuĩ tũkĩũria. Thukuru free education yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcover each and every aspect. No rĩu mugaga atĩrĩ, tũkũrora mwena-inĩ wa mathomo, yakorwo nĩ mwana wa boarding, kĩrĩa ararĩa matikwenda kũmenya, nginya mabuku, nginya kũrĩa high school matikwenda kũmenya. Nĩwanyita? Nĩ maũndũ maingĩ mũno. Koguo rĩ, nĩ tuge bũrũri wĩna challenges nyingĩ mũno, na tũtikaigĩre pia mũrigo. Nĩ tũ understand tondũ ũngĩrora tũngĩgĩtwara mbeca ciothe education-inĩ rĩ, maũndũ maya mangĩ matingĩka atĩa? Matingĩthiĩ na No mbere. in future thirikari nĩ ĩrore atĩrĩrĩ, ũguo yuga free free education, is it really free? Yes. Ta rĩu korwo nĩwe president ũmũthĩ, ũndũ wa mbere gwĩka ũngĩka ũrĩkũ? Wa Nĩ mbere tũtue tu, nĩ tũrote tu nĩ watuĩka president wa bũrũri ũyũ. Itegwĩka maingĩ. Watho, watho, watho nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ harĩ ũtongoria wa bũrũri. Watho, mũndũ ona angĩkorwo nĩwe bilioni ũrĩkũ aune watho, agĩrĩirwo gũkorwo e kamĩtĩ. Ma innocent marĩa mothe maihũrĩte kamĩtĩ maume kũrĩa kamĩtĩ. Aici aya maratinda makĩiya mbeca ici tũratinda tũgĩtinio igoti mathiĩ kũ? Nĩwanyita? Koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩka kĩnene mũno ingĩheo mweke wa gũkorwo ndĩ mũnene wa bũrũri ũyũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure the rule of law Nĩ arũmĩrĩrwo. Kũhe igoti itĩo, nĩwanyita? Ũhoro wa nepotism, atĩ we tondũ nĩ ngũĩ wang'ania, we wang'ania atĩ nĩwe wagĩrĩirwo, kaĩ ciana cia thĩni kano ikona mawĩra mau nĩkĩ? Ikona rĩ mawĩra mau? Bũrũri ũyũ wĩna corruption nyingĩ mũno. No ĩthire? Ndĩngĩthira. Ndĩrakwĩra corruption nĩ ĩ thĩinĩ wa thakame ya Kenyans. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka corruption ĩthire bũrũri ũyũ? No ĩthire, no ĩkwenda mũndũ ũrauga ũrĩa arauga. Yani mũndũ ũramini ũrĩa arauga, nĩ tũkũnina kĩ? Corruption. Tondũ ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa corruption ĩthire rĩ, tũkĩreherwo nyamũ yetagwo kĩ, lifestyle kĩ? Audit. Nĩ yathire na mbere? Ona ndĩekirwo. Tũgĩũka haha Nairobi, nyũmba 4000 na kĩndũ ikĩmakwo. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ikũmomorwo tondũ itithiĩte na mandiri ma mĩaka ũrĩa magĩrĩire, na ingĩ nginya i hakuhĩ na rũĩ, nĩwanyita? Ciamomorwo nyũmba ithatũ rĩ, gwathire nĩ atĩa gwathire na mbere? Arĩa mata arĩa mamomoreirwo rĩ, maiguire atĩa? Arĩa matamomoreirwo rĩ, kwaria ma nĩ mbeca mahakanire. No tuge system nĩ ĩhũthagĩrwo ta corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Yes. Gĩoko kĩrĩa gĩa thirikari gĩikagio handũ. Atĩ tondũ nĩ tũkũigua nginya rĩrĩa kwarĩ na impeachment kũrĩa Kiambu, nĩ kũrĩ thimũ yahũrirwo State House na nĩ kũrĩ thimũ yahũrirwo Capitol Hill. No tuge nĩ kũrĩ gĩoko kĩgiragia andũ mawaki independently, andũ marũgame na mĩthingi yao na Kĩndũ na kĩa njĩra ya mbere, reke ngwĩre, TT guoya mũndũ aheo kawĩra, kwanza mũndũ ta mũndũ nominated kana ũkaheo board kana ũkaheo chairman wa kĩ, ũcio nĩ mũndũ ũtakoragwo na independence whichever way. Ta rĩu Nyoro rĩ, tũkĩaria ũhoro wa Nyoro ciana, harĩ ũndũ angiuga? Ndonire ũrĩa arathire kwaria kũrĩa kũrĩa Makueni? Araugire atĩa? Na ndaikarire nginya thikũ 3, no maciake nĩ ũrĩa ũratũmire eke atĩa? Ũguo Nyoro aingĩrĩirio nĩ system. Ai, nĩ system. Kaĩ maũndũ maya, kaĩ tũraregire gweterera nĩkĩ cira ũcio wa kĩrĩa ũthiĩ na mbere? Ũguo kwĩragwo thĩinĩ wa Afrika atĩ system nĩyo yugaga nũ gũkorwo hana hĩndĩ ĩna nĩ Na ũhoro wa nĩguo ma. ndĩrakwĩra, na nĩ ma, tondũ niĩ ndĩrarĩirio nĩ mũndũ ũngĩ hwaĩ na aranjĩra ona mũngĩka atĩa, ona mũtinde mũkiina Ruto, ona mũthiĩ na mũhaice irĩma igũrũ mũikũrũke, IBC nĩ yake, nĩ ya system. Ona mũngĩthi mwĩke atĩa na raia nĩ yamwenda rĩ, matikaiya. Ona gũtwĩra Ruto ndagathana. Niĩ ndiũĩ, no Ngai ũĩ. Thimo na president wa gatano tũtikĩũĩ Niĩ bũrũri wa kura bũrũri wa citũ cia Kenya. hustlers na andũ arĩa othe tũmwendete na tũkarũmĩrĩra maadili ma Jubilee, ngoro-inĩ citũ tugĩte atĩrĩrĩ, ona ngoro we nĩ auga ndarĩ, hatirĩ mũndũ wĩna thirĩ wake rĩ, ithuĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ twĩna thirĩ wa Ruto, and it is the right thing to do kũmũhe kura. Yo ngoro nĩ akarũgama, yo ngoro ndakarũgama rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, no angĩkorwo agakorwo hau mũtaratara-inĩ wa kũrũgama, andũ aingĩ ta nĩ marauga ũguo ndĩrauga. Big Four agenda na BBI, nĩkĩ gĩkũhetũka mbere gĩtige kĩrĩa kĩngĩ? Tondũ rĩu twariganĩirwo nĩ Big Four tũkĩambia ũhoro wa BBI. BBI nĩ ya system. Big Four yarĩ ya kũrora bũrũri, development agenda ya mĩaka ĩngĩ ta 200. Na BBI nĩ ĩrokire na ũganga ndani yake, tondũ Wenda kuga atĩ kiugo ũhoro wa ũganga? We nĩwanyita ũrĩa ndĩrauga? Ona Ehe. Kenya nĩ mamenya ũrĩa ndauga. Ndauga ũhoro wa ganga tondũ kuma hĩndĩ ya mũndũ witũ aregeithirio na guoko kũu, maũndũ nĩ macenjirie tondũ Macenjirie atĩa? BBI rĩ, na agenda 4 rĩ, agenda 4 he andũ ũraigua ĩkĩarĩrio thikũ ici? Nĩ gĩtũma ngũrie BBI na agenda 4 nĩ kĩĩ kĩkũhetũka mbere? Nĩ BBI kũhĩtũka mbere, na wa mbere BBI report ĩrarĩ njega twathoma. Kwĩna BBI cigana? Rĩu rĩ, that is a very crucial question. BBI ĩrĩa tũrathomire rĩ, ĩraugaga mũnene president acagũrwo. Agathiĩ acagũre prime minister kuma kĩama kĩrĩa gĩakorwo na majority pa parliament. No rĩu rĩ, nĩ twanjia kuona tena round 2 ya gũcoka nĩgetha ma sneak ũhoro wa executive prime minister na maũndũ mangĩ raia ĩtarenda. Na ndĩramwĩra nama, hĩndĩ ĩrĩa makarehe ũhoro wa executive prime minister ũrĩa ũtagacagũrwo nĩ mũingĩ, tũgũithie bibia. BBI. Tũmĩgũithie kaimana, tondũ he mũndũ ũrenda gũikarĩra gĩtĩ atarĩ na njacũ arutĩra ũhoro ũcio. Yes. Na rĩu rĩ, itĩ ici cirongererwo thĩinĩ wa BBI atĩ executive prime minister na deputy rĩ, gwacoka gwatuĩka atĩ kũgĩa nginya na regional government. Nĩ ũrona kaĩ Wanjikũ ekũhota kũrĩha andũ aya othe? Na ũririkane Wanjikũ nĩ ararĩha andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Kwanza ũhoro wa regional government angĩkorwo agakorwo ĩ hau BBI ĩyo nĩ X. Na tondũ wa rĩrĩ, watũrehera aya nĩ governance maranjia rĩu gũikara caucus yao, tondũ rĩu nĩ maramenya angĩkorwo nĩ savĩte tamu igĩrĩ rĩ, ndathiĩ heho-inĩ. Ndathiĩ heho-inĩ. Koguo rĩ, no maci manjie kũrehe kaũndũ na mbeca iria maiyĩte, tondũ othe nĩ aici. Gũtirĩ civil servant ũtarĩ mũici bũrũri-inĩ ũyũ. Wanyita? Gũtirĩ mũndũ ũkoretwo wabici-inĩ ya thirikari ũtarĩ mũici. Ndũgũtigĩra ũkiuga ũguo. Aca, nĩ aici othe, othe, hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũici, na ikaraga ũguo na maiyaga na gaka karamu. Ũcio nĩ woni waku, na wĩ mũtĩkĩrie kuga ũguo, tondũ ũcio ti woni wa Gĩkũyũ TV. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ BBI nĩ yahĩtũkĩtio nĩ andũ othe Bomas rĩ, mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ yothe twacoka Nĩ yaki. twathiũrũrũka rĩ, Nĩ yaki. nĩ ya kũrĩa mbeca cia Wanjikũ rĩ, nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Ndĩrĩ na bata kwaria ma. This is public wastage of resources kabisa, tondũ ndĩroragia atĩrĩrĩ, BBI nĩ twamĩtĩkĩra as it is, na parliament ĩrarĩ na hinya mũno wa gũthiĩ kũhĩtũkia nyamũ ĩno na tũkorwo tũtarĩ na maũndũ marĩkũ? Maya. Nĩgetha mbeca iria igũkorwo ciĩ ciratũmĩka thaa ici rĩ, igatũmĩka hĩndĩ ya 22, hĩndĩ ya 2022, hĩndĩ ya kĩthurano kĩrĩa kĩnene. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa system rĩ, maũndũ ma system nĩ maritũ, na nĩkĩo ũrona nginya andũ angĩ, mũndũ ũrarĩ voko mũno akanjia kũingĩria heho tondũ nĩ ahũrĩirwo gathimũ nĩ igana matahũragĩrwo gathimũ. Na rĩrĩ, BBI ĩno yahĩtũka rĩ, twarĩkia gwĩka promulgation ya gatiba rĩ, wenda kũnjĩra arĩa me wathani-inĩ makehĩta rĩngĩ mathiĩ tamu ĩngĩ ningĩ? Ai, bũrũri ũyũ kaĩ karĩ irimũ, kaĩ kaĩ twatuĩkire irimũ. Reke ndĩmwĩre togno, Libya ĩrarĩ ho, Algeria ĩrarĩ ho, kũrĩa kũngĩ uprising, the Arab uprising nĩ ũracimenya, na itianjirio nĩ kaũndũ kanene. Koguo ndũgecirie, onao matigecirie me handũ safe. Aca. Tũkĩrĩkia rĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya politics, tũngiuga kingpin witũ nũ? Nĩ Uhuru Muigai. Uhuru ehera, tondũ nĩ kwehera ehera thĩinĩ wa siasa rĩ, atũtiga moko-inĩ mao ũrĩa ũronekana tarĩ ta ũrĩa ũronekanaga karĩ we Mwangi wa Kĩũnjũri, tũtiramũigua rĩu. Kaba Kabogo nĩ eragwo atĩ no akinye hau, Mwangi wa Iria no eragwo no akinye hau, Moses Kuria no eragwo no akinyĩre gĩtĩ kĩu. Ngũkũmakia mũno na ũrĩa nguga, Mount Kenya ithuĩ tũkoragwo tũtihana na andũ arĩa maugaga atĩ nĩ mathomerwo kanyamũ ta gaka. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩthomage na mũndũ ũrĩa, niĩ harĩ mawoni makwa, ndarora mũndũ ũrĩa ũngĩiganĩra iratũ cia Uhuru no mũndũ ũrĩa ũkoragwo Equity wĩtagwo Mwangi. Ndigũkũhenia, tũtekũhũra siasa nyingĩ, korwo Mwangi no etĩkĩre akorwo atĩ no anyitane na andũ ũrĩa ambe aume ũhoro wa Equity Bank, athiĩ aingĩre. Mwangi wa Equity nowe ũngĩingĩra iratũ cia kingpin wa Mount Kenya. Ndikwenda gũtenderia hau tondũ ndiũkaga mwĩ ndũgũ na ndiũkaga mũkuonanĩte. Ndĩmuonaga gũkũ icicio-inĩ ici, niĩ ndimũĩ. 2022 No nĩ njũĩ- succession. No nĩ njũĩ wĩra wake mwega. Tũkĩrĩkia, kwĩna takataka na kieleweke. Yes. Jubilee nĩ gũkinya 2022 kana ĩgũkorwo yakua? Jubilee nĩ ĩronekana Tondũ kwĩna takataka na kieleweke. Ĩngĩthiĩ ũrĩa ĩrathiĩ ũũ rĩ, Jubilee no yatũkane, no angĩkorwo nĩ mũthako wĩ hau marathakanĩra o enyewe rĩ, Jubilee no ĩkorwo ĩhana atĩa? Na ĩngĩikara ũguo, Ruto athiĩ agĩe nĩwe ũgatuĩka flag bearer wa Jubilee Party, githĩ Muigai wa Kenyatta towe party leader? President Uhuru Ruto angĩtuĩka president rĩ, angĩaga ku appoint Uhuru wa Muigai Kenyatta tena ku head government as prime minister atĩa? Oh, nĩ mĩthako. Angĩaga No, nĩ mĩthako ĩyo, eh. Angĩaga gũtuĩka kĩrĩa nĩ ũndũ wake. Ĩ ndũtanjũkeria hau. Tũkĩrĩkia rĩ, we ta chairman wa Hustler Nation, inyuĩ mũngĩenda bũrũri ũkorwo ũhana atĩa? Ũkorwo na thayũ, kĩndũ kĩa mbere. Tena kĩndũ gĩa kerĩ, mbeca icoke mũingĩ-inĩ. Thayũ na mbeca. Maũndũ mau merĩ na bũrũri ũkorwo ũrũmĩrĩire development path ĩrĩa tũratigĩirwo nĩ Mwai Kibaki, tondũ nĩ atũtigĩire njĩra njega ya gũtuonia no tũrute wĩra ũyũ na no kũhanĩke na no gũthiĩ ũguo na mbere. Thank you. Nĩnjĩtĩkĩtie ũguo. Thank you mũno. Thank you mũno, chairman. Yes. Uga ũhoro na ciugo ciaku cia mũico, na mũndũ ũngĩenda kũgeithio ũkĩmũgeithirie oro hau. Ũrĩa ngwĩka thaa ici no kũmũgeithia inyuothe bũrũri-inĩ. Twĩna structures in 34 counties, Hustler Nation. Ndamũgeithia inyuothe, kwanza andũ a Lamu, andũ a Mombatha, andũ a gũkũ Kĩrĩnyaga, nĩ ndamũgeithia inyuothe, nginya Naikuru, nginya Kericho. Nĩ marekire Hustler Nation elections na maracagũra structure ciao. Nĩ kĩama? Ti kĩama. Nĩ movement. Nĩ movement. Vuguvugu. Nĩ movement, ti kĩama, tondũ korwo nĩ kĩama rĩ, ndingĩkorwo ngiuga ndĩ wa Jubilee. Aca, ndĩrĩ o Jubilee. Ona ũngĩthiĩ thaa ici nĩ ũkũrora number, member number something. Wanyita? Koguo rĩ, niĩ no ngeithi na ndĩmũhoe mũikare na thayũ na mũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai, tondũ bũrũri ũyũ nĩ twendete Ngai mũno na nĩ mũĩ Ngai nĩwe ũtũrũgamĩrĩire harĩ maũndũ mothe. Nĩ ngũmũtiga na thayũ ngĩgeithia ndĩna kamati na mzalendo Mkenya, my national organizing secretary, ndĩna Mwas, ndĩna Jasmine. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na mũkorwo na thayũ, na nĩ ndĩramũjoin very soon. Thank you. Asante sana. Thank you, chairman. Yes. President angĩgathiĩ athurwo William Ruto, mũkaigua atĩa? Tũgakena mũno. President angĩgathiĩ athurwo mũndũ ũngĩtiga William Ruto, mũkaigua atĩa? Bado no tũgetĩkĩra, tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, majority they have their way, minority they have their say. Hatirĩ ũndũ tũngĩka no kuga atĩrĩrĩ, kama wewe sio mshindani, unaelewa? Kwa hivyo kama yeye ataenda ashindwe, angĩkorwo nĩ egũthiĩ ashindwo kana nĩ agacinda, ithuĩ no tũgetĩkĩra. Thank you mũno, chairman. Tondũ twendete thayũ. Thank you mũno, chairman. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya, mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, nĩ ũndũ wa kuona kamweke ga gũkorwo ũkĩrorera tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Nĩ njũĩ nĩ wohĩgĩrĩra maũndũ matiganĩte. Ndinahota kũrora ndũmĩrĩri, ndinahota kũrora SMS, no nĩ njũĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ ngũkorwo ngĩcihetũkĩra, nĩgetha mũthenya wa rũciũ ndaingĩra kũndũ gũkũ ona nicio ngambĩrĩria nacio. Thengiũ mũno kuma kũrĩ inyuĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra Ngai akũrathime, umagara ũthiĩ ũgethe, na we umagarire Ngai akũrathime, na ũririkane kĩrĩa gĩothe ũkuona ũrĩe na ũtigie, nĩ amu rũciũ wĩtagia mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra reke twĩrĩgane. Asante, thank you mũno, thank you very much. Chonjo. Asante sana. Safi. Thank you.